nake muthamaki agicũthĩrĩria akiona Abimeleki magithakania na mutumia wake. You know, about the seriousness of kire gitumite maundu ma mathukeri ni andu gukorwo makirehe seriousness thiini wa undu ithu kia twenda kumone ndikoragwo uyu undu muritu ni undu easy because when you simplify it then no abiri sex ni fantasy ni mind no taragu githi kwira muthuri wakwa te bugaruka ria ngaburora rio ya ngabutindika rio you know, as long as you are free, as long as you discuss with him uria mukota guthie ginya openness ino tuke ya kuingira rie, but 90% yehiko 95% na ndasi nyingi muno uti conversation tendo gikara urie muthuri wakwa atiri turatwarithania atia kana mwege kuringana noguo turatengeranirie ora tukinyanĩtie ko mware withe urandora wega atia Thaitha ici rĩ we ndurandu matwandika he no nginya mutingikaruga mwe kuhiukania tondũ tha ici no noguo andu maratuna haha turi atatu matu hena mundu ũngĩ ũra exist ona matiramenya hena andu angĩ matuthiũrũrũka hena mundu ũngĩ onoreraga cameraman wakwa atirĩrĩ ngũgene gũkũhenia akũhena akũigaga agacoka ugacoka gwa karo. But now undu mwe ngwenda gukuria a very genuine question. Monica, I know you have male friends. Niguo. Does it mean mukomanagia nao? That's how it is. No ri society kuringana na uria tumbitwo ri. Ri kana uria taru gicagi-ini andu moranagia atiri mo makoragwo nao. Ti bendo gonao. Makoragwo nao. Tondu kuringana na culture itu mandiko migaga atiriri out of an abundance of the heart. Kanwa niko karagia kindu kira ki mesiri ni ma mundu ri nikio mundu onaga niko mundu angituna nawe ri aikorwo mesiri make maihurite sex ri ekwena although ithu ni tumetikiritie gwiciria uguo tora ni kono ni mwiroreri ndingiora andu acio matitamuranaga. Gatho cia mwanya mwiroreri ni gucagura channel ya Metha ya Kagoni na umuthi Metha tumiambite thiini wa mukawa uikaine ta Stanley Haven guku mwena wa Murang'a na guku ni kundu guthaka torio rona munene ni arakuonia mbica citiganite cioria kundu guku guthaka no uke guku for swimming no uke guku murita team building no muke guku micemanio kwina hall njega muno cia micemanio kwina kundu kwega muno gwa ciana guthakira kwina kundu kwa kuhorero uguo winyuire gacai gaku raji urehe mwendo waku na mungikigwa mukwenda gukoma guku ri rumu ciku nyingi na thaka muno cia gukoma ni undu wa horo makiria ritahura na beno nigetha ubuku muthenya urio kwenda kurehe mwendo waku kundu guku muri raji kana mwike maundu maria mangi mungenda gukorwo mugika na oroho mbere ya gumenyithitie andu aria ndinao muthenya wa umuthi aria ni njui ni ukumenda na ni umendete to ni umoi ngumenyithie turugamirirwo ni AMG Realtors, our latest project kuria mwena wa Kikuyu turamita Kikuyu Breeze na ici ni broti cia 50 by 100 na broti ici cire barabara-ini ya kuma Mutarakwa guthie Ndaguriti. Broti ici ni ready to build ni tukuirigana ruthingo toria twiriga gwika thiini wa Juja Prime Phase 2 na Phase 3 oroho street lighting ni gwikirwo na tubarabara tuthondekwo wega twa o mundu kuingira hake tugukorwo turi tuthondeke wega muno. The neighborhood is very developed koguo ni handu ugukana wake orio araniria na Martin nigetha buku broti yaku oroho ndiwe kana ni ucerete kure mwena wa Masai Mara ni tukoretwo tugikwira uhoro wigi migration ya wild beast na kuria mwena wa Masai Mara uthaka uria uri ku ndungiwitigithia tondu ngata cikeyurite ku mwiroreri no ngende gucera ngiraga the best company igugutwara ku without giving you a raw deal ni Bountiful Safaris na baya Bountiful ni weno ihaha uguo umorie package iria menacio ciuria unjuragia ta person sharing mundu wina ciana kana ciana irihagia undu umwe na andu agima ciuria icio ciothe ni megugucokeria hurira Bountiful Safaris na namba ino tukuhete haha uguo. Now muthenya wa umuthi I am very excited
host andu eri njui ni umoi umwe wao tukoragwo nake thiini wa channel ya Metha ya Kagoni every Thursday tugikurehera tubarira itagwo self love etagwo Karo your health coach. Karibu sana Karo. Thank you Monica. Urikuo wega? Wega fiu. Aha. Ndakena ni tondu muthi jikarite haharu na ni guthikiriria ndirathikiriria menyerete gukorwo ngika kaundu. Riu ni guthikiriria. Haya na twina mundu ungi ni umwe anoka metha-ini ya Kagoni na roho nake ni content creator. Channel yake itagwo Ngugi MC Ngugi wa Karanja TV. Karibu sana Ngugi. Thank you so much. Ni wega ni uka metha-ini. Metha ni njega by the way. Njega na umuthe metha by the way reke nyambe nguhariririe we mwiroreri wa Metha ya Kagoni tondu umenyerete maundu mahoreru. Miario micunge wega. Icuri cia miario cikoragwo cie njunge no muthenya wa muthi. Please ndukarakare mauma nja ya ohoro tondu tumarehete haha ni undu wa show makoretwo magika. Umwe etaga Tata wa Murio na kĩũria ũngĩ etagwo Mama wa Murio ni njũĩ show icio ni muciona. No ũndũ ũmwe tũkwenda promise tutikuma nja ya ũhoro tũkwaria maũndũ marĩa me Bibilia-inĩ o mau tu o macio he mũndũ ũngĩgĩthiĩ beyond Bibilia atire kĩambo kĩgeithania na rĩu ngũgĩ onawe rĩmwe nĩ ũnjambithagia tondu rĩrĩ ũngĩkorwo ninĩte atĩa juice tũtambĩtie show. Ũndũ ũmwe ũbatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa wona mũndũ akĩbehave maũndũ-inĩ mothe nĩguo abehaveaga nginya kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe. Otire kuitha. So even the character itself. Ona irio no guo, ona ire ingi. No guo. Character ya mundu niguo ikoragwo ihana. Hatiri uhinga. Hatiri uhinga. Na character. Oi kwenda kindu tangihitha ndi uri uhana. Ngania kugeithia. Nikwenda kugeithia mwireri wa Metha ya Kagoni. Ningenete muno ni tondu wa guka thiini wa Metha ya Kagoni. Nitunete wira uria mukoretwo mukirutana ni twa appreciate-aga mahinda-ini me mothe ria tukumuona. Na nikenjuge njitagwo Ngugi wa Karanja MC na Jesu Kristo na ni twindugo muno ni tondu wa kuhonokia ungikorio uneane mundu uria Ngai anaiguira tha muno nini ningiyumiria ninyonete Jesu na ninyonete urekaga. Number 2 ngakimugeithia muno ni tondu wa gusupport ra mukoretwo mugi-support Monica ona ra mukoretwo mugi-support by the way. We thank God for you. God bless you. Thank you. Kinyi hau uguo. Kinyi hau. Ngai we muhono. Ni nda onokire riu ndi munini ndacokire kwenya ndi muhonoku ndi mugiwa. Ni kuikarora baruta kawira. Mwathani ni anjigwiriire tha. Tondu andutite roho wake ria. Ino twanona turutaga wira. Wahonokete uri okani. Abu na taraka itu kanini kaiga ati Ngai ni akati ati hena kaitu kaucio ira gakiuga atiriri. Ati mwathani ni andutite roho wao mara. Kaitu kanini. Nuria kaigwete rũrũ na kokaria kagia kahoithia kiga mwathani twagucokeria ngatho ndakuhoe uheiritu aria me thimu-ini ya baba matari nguo umahe nguo amorugame Ngai we Karo Karo maundu maria makoragwo ndi monoku na ndiaragia maundu matari na ungai thiini wamo maundu maria mothe uigua angiaria meguku thi mombirwo ni Ngai mekagwo ni andu na megutura mekagwo atiga ni moto tingiri haha. Karibuni sana mukite haha ni tondu ni mwaragia maundu ma Murio na mwiroreri unjitikirie huthire ciugo icio na ni ndiu ni Murio uriku mukoragwo mukiaririria ni ngoretwo ngeigua na andu no ni nditigagira kuingira ni nditigagira kuingira channel-ini yanyu kana ukaingira wikunikite maitho ni wimirite oguo na ndiraigire ati atuona ukiona hawa tafuta earphones ona tugiuka na inyue haha kuria Murang'a no gwitigagira tukionwo na inyue anyway niki giaciarire show ya Tata na Mama wa Murio. Why are you talking about sex? Are you guys sick? Are you suffering from midlife crisis? Muroka mugatemania ndeto Karanja. Haya. Mandiko maigaga atiriri tondu mo njugire ngurivu mandiko. O kiambiriria Ngai. Everything start with God. Ugira thiini wa ibuku ria Ngai ri ona ugira thiini wa Corinthians ni kuretwo kiri uhoro wigi muthuri na mutumia uria mfati ukorwo magiikara ugira uhoro wigi Song of Solomon ni aragia uria mundu afati guikara mutumia wake riu kiuri giakwa ni atiriri thirikari ni ui
urimi niguo munyiginyigi wa bururi wa Kenya ni tugathie matu-ini toima guku thi as long as we believe in Jesus Christ na kwina andu mathomithagio horo ucio ni kwina andu mathomithagio tondu tukota guikara guku thi kwina mawatho ri kwina andu mathomithagia watho then kihiko ri kindu kiria gituma kihiko kindu kia mbere kiria gituma kihiko kirugameri tondu ndungikiuga ati we woimire kwanyu ni tondu gutiari na anake kwari na muthuri kwari na anake mari kuu uguo ku kindu kiria gituma kihiko kirugameri ni horo wigie gukomania kuu na niguo kwirwo gukomanio kwa andu eri mahikanite ni gutuo guthingu na Paulo kaiga atiri ni gwikirirwo muno koguo ti undu wa kuhutania rimwe ni gwikirirwo muno so riu ri maundu macio matikaimanage iyo ni Biblia yugite uguo angikorwo undu ucio ni wa bata na ni uturagia kihiko ri why Monica we cannot discuss go save hiko ira ciragira thiini wa maundu mau fine eto no njarie muno ri ni ngingira kihiko ri guti mundu andutire ura mutumia afatie gutwarithio tondu ni riu we ni ugeciria ugathie ukaruga no ugacoka ukaria rice kuringana mathomo maria njiguite ri mutumia ni atwaragwo process riu ni tondu wa kurigwo gwitu tondu mandiko maiga andu akwa moraga ni tondu wa kwaga menyori then tafarira itu igaciarwo nikio mwaciara tafarira ya tata na mama wa Murio ni undu wa gucivi hiko atiriri Karo mamu wanyu ni oi ndeto iria waragia ni acokio na ihenya ni acioi mamu witu ni oi na to mami tu ni eroragira well you can eroragira kana ni athikagiria but ni oi na ni atiraga uguo rathomithia ndui no egukigua ona baba witu ni rigite kunjuria na riu witagwo tata wa Murio niki my brother live oya ndioi ndeteteire ngimwira atiriri ni to ni thomithagia handu hangietagwo Metha ya Kagoni ndikae gwiciria no athia korecha agiigwa ciugo imwe na koretwo atekuigua wega ndahota kumumania na ndikwenda but ni moi wira uria nduti ni moi ni thomithagia na to mami witu na baba witu na mwana wakwa ni ndamuikaririe thirira twanjiriirie show ici nigetha akamenyaga ni kithomo ni oi ni thomithagia sexual and reproductive health na hari ni tigani ru ndiraria na ruthiomi rwa Gikuyu ri ni ngoretwo ngithomithia maundu maya no ngoretwo ngithomithia na Githungu na Githwairi ndiciritie no njarie na Gikuyu nginya riria muthuri uyu atumirwo ni Ngai agiuka guthogotho uyu agituma nginya ngarie na Gikuyu koguo hari ni ti undu mugeni na ni undu ngoretwo ngithomithia kwa ihinda rĩraihu muno na ciugo icio temanagia ta wa muhure iyo gacemania kiugo pa hatari gucunga icure cia miario ri tondu riri kirira ni urathoni na nikiona waiguire ndeto tata wa Murio ni aria manjitire tata to ni gwitwo ndetirwo ciugo icio ni eroreri aitu aria maugire atiriri ati ndiratariria undu ucio toria tata wa mundu ni tata mundu atumago gwi tata wao niki tondu tata wa mamu wanyu ndangihotire gukwira ciugo imwe nikio gutumaga gwi tata wanyu athia kwire uria mundu so tata ri ni ndiri ha wona ni kindu kimwe menyete na nginyite hau tumenyete ri uhingo uria wikuo ri niguo utumite mandu ingi makorwo methina-ini ucio mari koguo ndingiuka haha njuge ndoka kumuthomithia na ngumwira uhoro wa ndeto eno na ndiramwira ni ndeto iriku so andu aingi nginya ni mararwa thiini wa kihiko no mathi nginya he pastor kana he father kana kuria mathia gutatua ri makoranio nikimuranagia kauga ngani mbeca na matiraiga niki na hau hangi so magatura na hau hangi so ingikorwo ndirathomithia atia njuge maundu na kuhithirira but for me it comes out naturally it just comes out na ndigua gatari guturika ndaturika ni njugaga ciugo icio ria ciugagwo na ngikorwo ndiciugaga na Githungu mutingigua gatandirauga uru no to ndirauga na Gikuyu nikio cigwikaga ta cikiria tondu traditionally Agikuyu tutiete actually ongirora communities iringi ciothe ni ciaragio horo wa sex ithu ndithio turegaga turu no ngithii Uganda kana kanjagia guthomithia horo wa sex ge kanini na kindu kingi twikaga show itu to sex tu tuthomithagia sexual and reproductive health ungirorera ni turoraga uria ungirigiriria infections turoraga uria sexual and reproductive health is very broad so ni ngiaria ikoragwo yumaga haha ngoro thiini and also nigenaga muno ngika research ni nyendete gwika research so ndathoma kaundu ni njigua wega ngithomithia na ona wathomithia gacoka kaheo feedback tondu eroreri itu niega matuhea feedback o uguo pa agi maranjirire atiriri ni una ndiroka nginya office yaku ndiroka kwaria nawe tondu ndironire ndureti ni uraheire ni watuheire chance tondu turahithite ihinda iraihu muno ni turamenyire uguo raria ni kwaragio Karanja wita producer wa show iyo ri
hi uikaraga thi atia kana muikaraga thi atia mukauga umuthi tukwariririo horo wa mutumia kuhariririo mbere ya monanite na uria muthuri angihariririo mutumia wake mbere ya monanite monanite kiwiri nauge wega uguo tiga guthire ku uguo to bora ndira ku our latest show eretwo atiriri mogwati ma kuhuthira mata kuhehia kiga kia mutumia hindi ria murona na kimwiri. Okay. Tondu andu ni mahuthagira mata. Yes, and that's a reality. Not unguka utwandike hau na githungu, you know, do not use this, I don't know, not ogana gikwira gwika ikiria. Sorry. Riu ri wanjuri atiri twotagate guthondeka riri. Tare uhoro wa mata mwarutire ku. Akira ndu kuga uria mareka. Yes, ni andu matwiraga. You know tukaga atiriri, one of undu mutukoretwo tugicokeria Ngai ngatho ni tondu wa riri. Kwina andu aingi matwendete na kwina andu angi matuthuire at the same ni level kana time kana niki kwina andu matuthuire no riri kindu kimwe gitumaga to move each and every day ni kwina andu maratwandikira messages that ati korotiwe kiko giako gitingikinyite monika ngwiriria atiriri in our African culture muti mundu witikiritie guthomithio horo wigi sex we no we atiriri matukuini mayari atata na matironeka nigetha makuruti uria fati kuhandu muthuri na nikio ugukuini kwa na kindu getagwo itara nigetha riri uthi woni atiriri ona nike gucokia thutha to nandikire omugikuyu muritu angiahikire ri ndathia kwa mudrume direct aikaraga thiku 8 agithomithagio uria afati guikana muthuri uria muthuri atwaragwo uria muthuri atwarithagio nowadays ri ni tondu andu gutuika modernized ri gutina kirira kiguguo kwa muhiano to gudakwena atiri ta imagine Monica ri ona yo kingira kihiko ri tigane hario tangitwira ri guti mundu akwiri atiriri muthuri ahutagio muthuri atwarithagio na nikigwa atumia ni kuringa uguo tukumiringiti ni mukaguthukanira uguo no ri kuringana na message ira tukoragwo tukiandikirwo ri kwina mundu taru hena mundu wanyandikira twi ha njira atiriri na ni ndakuonia message ndamuonia ati atwe anyandikira atiriri mututiko tukiona mutumia yakwa kimwiri o hingo ciothe twaingira riri aiga ni gego rira mutura na mutwe na mugongo iyo ni topic tukudiscuss yo mieterere no ri turaga messages ira twatumirwo ri na tukoto na gwiciriria ugeciria atiri niki ki affecta kiko kuringana messages iria turatumirwo riu tugathondeka topic ngagikiria ngatha nake akarisearch riu ndari ngoka ndiharirie na ciuria atiriri I'm very interested na delivery ya messages cianyu kana githomo kianyu tariu ni mwiriga gutuma kwa kane mwaki kundu gutigane na in fact uhoro ucio niguo ndirawiciririe ndirona I need to call the two of you here mutwire exactly kana githomo kana muri maundu mangi tondu mutingikorwo murariririo horo wa kiga kia mutumia haria kiagirirwo ni kuhutio na mwikarite sofa-ini mwehumbirite murengeti murio eri mwehumbirite murengeti umwe ti mirengeti eri mwehumbirite murengeti umwe murio eri why that kind of delivery Karo atiriri ne bizere ko mada auto sabara de katondo na ndiramenya geyo ina gathina ni ndigona tena to hegi ningi turari githaka-ini ndingikora ndirarigwa kiuri so ni ndirecirĩtie ya mũrĩngĩti ina thina tondu honestly before God muthenya ucio kwari na heho ithu tuoria mũrĩngĩti ũrĩa warĩ office gwakwa na twarĩra mũrĩngĩti ũmwe tũngĩekire atĩa ithu twehumbirite tukiaragia uria tuoka guko twanywa ka juice because one uririkane na ndenda nginya mwirori aririkane ithu turi arata na tutiri arata aira na tutianjiri undu uyu ati to gutriga by the very innocently twari very innocent tugikogo na maundu maria ona set imwe si inspire go nginya ni nature si inspire go ni Ngai imwe si inspire go ni cameraman witu. So we are just having fun and also girora show citu ni siri na kugeria to make things as easy and simple as possible. Good. Guthi haria mwiroreri ari. Andu ingi ni marwarire, andu angi ni twetuaga muno no tuke ha tutinde tuikarite ati officially na ninge twarie ma twisho-ini no maundu maya twaragia ma sexual and reproductive health tungiuka hau mwiciria cio na mukimo ona mutingi tuthikiriria
no kohe mundu erorire show yo tondu wa na ithu twari o innocent ni ngai inspire ni maundu ma ngai ba ni maundu ningire no yo go simplify maundu matikoro me serious by the way Abimeleki ri mandiko meigaga atiriri nake agicũthĩrĩria enye njikara mandiko-ini nake muthamaki agicũthĩrĩria akiona Abimeleki magithakania na mutumia wake about the seriousness of kire gitumite maundu ma mathukeri ni andu gukorwo makirehe seriousness thiini wa undu ithu kire twenda kumone ndikoragwo uyu undu muritu ni undu easy because when you simplify it then no abiriria as the journey ona uyo show yo ndirakwira ya muico ria ritisi turekire na guginda mwirira ni ngucokera ni undu wa mwiroreri in terms of sexually productive health ndiri ugima warehe ugima niguo maundu macenjagia tariu he ingi murekire na ka video kau ndenako ke TikTok ine mukomete na ngara na mukehumbira uguo mukehumbira na mukambiriria gutuhe ndeto cio ria mwina twana twiri mundu wonete video ni aranyita uria ndirauga I'm still keen on delivery yes ni murauga talk ndiagirwo gukorwo ri boring ndiagirwo gukorwo ri serious ndiagirwo gukorwo ari yagirwo gukorwo ri easy but now hena impression muratuhe hena impression muratuhe na hihi kiuria ni ndiyuragia Karanja turi hamwe na eroreri anyu ni ndiyuragia kana ni mukomanagia good we wiciragia atia twambirire nawe let's not talk about this we wiciragia atia be genuine Murio mbere ya andu aya matucokeirie kiuria kiurike tumeturugame ndagika imwe tu turenda gukwirira kuria ugucera na Bountiful Safaris na kuria ukuigithia na AMG Realtors ni turacokereria thutha ihinda ritari kuraya. Honesty and integrity have always been fundamental to AMG Realtors. Over the last 10 years, we've sold land to more than 10,000 customers living overseas or here in Kenya. When you buy land from us, we guarantee that you get your title within 60 days or your money back. That's powerful testimony to how we operate. It is 10 years of good deeds and 10 years of good titles. AMG Realtors, your land, your future. The world is a book, and those who do not travel read only one page. Well, get ready to read several pages because this year Bountiful Safaris presents to you 22 destinations for 2022. Discover all the hidden gems that travel has to offer, from South Africa to Mauritius to Seychelles. The best part? You don't have to have all the money at once. Simply opt in for our Lipa Pole Pole option, where you can pay smaller installments as an individual or a group, save up, and explore the world as you please. You can even save up for your parents. Contact Bountiful Safaris on 0724 840 482 or 0724 592 707. You may also reach us at info@bountifulsafaris.com. Bountiful Safaris. Dream, explore, discover. Negado, please thiĩ na mbere na comment na reke comment ciaku cikorwo cirĩ cia gĩtĩo hanini. Onakorwo mũthĩ nĩ tũrauma nja ya ũhoro hanini, geria gũcũnga icũrĩ cia mĩario. Tũnyitĩte ũgeni Karo, your health coach, na mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Karanja, na marĩtwa mao ma kĩ mwena ũngĩ kĩwĩra metaga Tata na Mama wa Murio, na marauga shows ici ciao rĩ cituĩkĩte inspired nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩhiko. Karanja, mbere ya mũnjokeirie kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie mbere, he article ndĩronete ngathĩti-inĩ ĩmwe ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩkiuga ũngĩenda gwetha kũndũ kũrĩa gũtarĩ gĩkeno kĩa ũrĩrĩ nĩ thĩinĩ wa ihiko. It's funny atĩ thĩinĩ wa kĩhiko nĩkuo gũtarĩ na gĩkeno kĩa ũrĩrĩ na nĩkuo kwagĩrĩirwo gũkorwo na gĩkeno kĩu. Sure, you are very right. Is it that tũtiũĩ kana one boring kana undu mufati kumenya ni atiriri horo wigi gukomania ri kuringana na tureretwo gicagi-ini ri
turutitwo ni waganu taru ngira andu ingi muno aria maigaga ri maigaga turi aganu no ungimuria waganu ni kiri ndangihota gukudefinera. Monica, can you be sincere before even God? Yani Ngai no be waganu, you know, niwe womba waganu netikiria ati nyu mwathi kihiko mwathi kwagana, but because of ni tondu wa values iria ciekiritwo thiini wa African culture itu ati mwiritu afatie guikara o afatie kuikega thirange na afatie gutura kunyithania maguru anyithania maguru ndafatie nginya ingira kihiko-ini ndatigithukanuraga. so ucio niguo undu ureretwo. Number 2, ukona thiini wa ihiko nyingi muno ni tondu wa andu matifundithitio maundu mane tondu wa kwaga tata, kwaga mundu afatie kuhandwo mutumia atia na kiundu kuu no ingire mentality ati gukomania kwa muthuri. By the way, kwina uyu nerega guthomithia uhoro wigie orgasm, andu ingi makaigua what is that, they have never experienced na matiyo horo ucio niki ni tondu wa kwaga information ino ri kihiko ri gikaga cama tondu ingi mundu uyu mwatindania nake ni umwitirie mbeca ni aregire gukunengera kiroko ni muhingicanire wathiurire wona gitumi giaku gia gukomania ri gikaga. Number 2 ri otoguriga sex ri ni gi fantasy ni mind no tara ugithikwira muthuri waku ati bugaruka ni angamurora ni oyo angamutindika ni ogu, you know, as long as you are free, as long as you discuss with him uria mukota guthie ginya openness ino tuke ya kuingira ri, but 90% yehiko 95% na ndaci he nyingi muno kuti conversation kindu gikara urie muthuri waku atiri turatwarithania atia kana mwege kuringana noguo turatengeranirie ora tukinyanitie ko mwale withe urandora wega atia atiriri imukomanagia na karanja karo tondu murorana murarorana haha nene ndirashuku riu we wiciragia ata, you know, like atombe tuigue thought ya because you know you are a friend ni kurikana na uria ndimurorete ni ndingimukanira ndigimukanira ni gugetindaga kinjira atiriri nĩnyendete muthuri tondu maundu ugi muingi muno ndukamuonia githeka wanjiraga atiriri o mundu ni ari muonere wa maundu koguo uria wona na ingigeria kugarura muonere waku wa maundu ndingihota. So the best thing ni kureka muonere we wikare na muonere wa ke ngwire andu aria matari yes na no maheanaga opaque answers iria turiga kuheo ta maumirira ma ABC uria marerirwo maana Thaitha ici rĩ we ndurandu matwandika he no nginya mutingi karuga mwe kuhiukania toru tha ici no andu maratuna haha turi atatu matiwe hena mundu ungi ura exist ona matiramenya hena andu angi matuthiururuka hena mundu ungi onoreraga cameraman wakwa atiriri ngugi ni gukuhenia kuhena akuigaga agacoka wakaro agacoka gwa karo. But now undu mwe ngwenda gukuria a very genuine question. Monica, I know you have male friends niguo does it mean mukomanagia nao? That's how it is. No ri society kuringana na uria tumbitwo ri rikana uria taru gicagini andu moraragia atiri mo makoragwo nao ti bendo gonao makoragwo nao kuringana na culture itu mandiko migaga atiriri out of an abundance of the heart kanwa niko karagia kindu kira ki mesiri ni ma mundu ri nikio mundu onaga niko mundu angituna nawe ri aikoro mesiri make maihurite sex ri ekwena although ithu ni tumetikiritie gwiciria uguo tora ni kono ni mwiroreri ndigio randu acio batitamuranaga ona ningi ni ndeciria atiriri this is now the reality no mutionaga ta muratuhe that impression ya gukomania toriria riu nginya mwihumbirire murengeti hamwe ithu ni turona na iguru no na murengeti ni actually na maha muno ni kuigwa murengeti ucio ni undu honestly muthenya ucio wari mwe twekirire nginya thogithi I mean twari office so for us it is so natural and then ni ugufatara uririkane atiriri ithu tugire character ni o mundu ni ari character yari Ngai ararorire kuma matu-ini atunyitithanitie miaka makiri 16 mithiru no tutiageire ndugu ino itu ndiamatire ihinda riu tori tiari rikinyu tutiari machua no korwo ni turanie hindio niguo tungiakomanirie ino tutiui but this Ngai ambire agituruga o mundu separately agiturehe hamwe nigetha a create rapport iyo tondu tigani rapport iyo
tutingimute ona we ndungituthikagiriria so rapo yo yokirirwo ni Ngai ri na nikio ni kindu kimwe turageria gucenjia thini wa society itu uririkane ithu tugikora tweragwo mwanake ndakaririe muiritu na nikio riu andu marona ari undu munene ati ni mwanake na muiritu mareka uguo ituri anake na muiritu ka turi athuri na ndimenyaga angati mwanake na muiritu ngugende uri mutumia riu ri onekenya hena kairitu kamwe gatondikire gatwira atiriri na ni rugano twira kuigua ri akirwo ni mamu wa atiriri I'm giving you this information akirwo mamu wa atiriri mwanake gigakuhutia ringi nyonyori umwire stop aikuhutia na gukukienda kwire don't Anita riu ri mwanake ri ahutirie cieri akirwo don't stop from midlife crisis. That's what we want to kill. Talk to your muiritu waku. This is what happens. This is what happened. This is what happened. Nigetha riri undu ucio nigetha angikahutige. Ndakandige don't stop. Twarie gitau. Twarie horo wa gitau. Na gitau kiria ni urathoni. Na gitau kiria ndirenda gukwira na ngwira mwiroreri. Platonic friendship ni kuri ugithoma thini wa urata, thini wa wendo. Kwe wendo mithemba mingi no mwe wetagwo platonic no itwikaga existaga ifuku-ini platonic muthuri na mutumia marutithanagia wira kana biashara kana ki maheanite gitio muthenya uria magakomania heka gap gathiraga na ti kuga atiriri taru nie ungikorwo ni ngikomaga na thuri aria othe ndunganaga nao 99.9% of my friends are men tongikoriro ndikirikiria ona to kiroru he ni jare to na nake ndije muthuri but I'm dating you're dating karaja ni uri mutumia ni married mutumia wa ona ni ndiraga guka uhiki wanyu mutumia waku ri ni ari issues na shwino wikaga one I want to thank my lovely wife Betty. Thank you so much my love. Aikoni niwa andora maharukagirio mutumia kuma matuini ati already made for you ugu nigo ndaharukirio mutumia she's our number one fan na nitutamurana nake kiriu nake confirm kani we wethera kana gutari Wanani kana edira turonire video ingi arafu turera uramuria atiriri riu we andu mauga ni na karo taroraya amwe rutigane na andu in fact is number one fan one thing and we also ni tuona twiroragira tukirorera nake tukaigua wega mukoya githeka ni moya tu tips ni tukoya tu tips mathomo ni maraka ihiko magathi muga practice uroiga ati ndia kwira gwithira kana gutari ndwiriga gwitwo ni mutungatiri wanyu haririo one thing ndumwe ngwenda gugu surprise today twikarite metha-ini ino na Carol is my witness. Do you know who are number one fans? Tanirikana hena diagete bishop tatatu athikabu yes diagete atungatiri ingi muno Anglican diagete fathers makiria 20 na my sisters no mraigatiri you guys mokite kurehe kihonia thiini wa ihiko because maundu maya ari ni maundu maria mataragiririo Monica no riu ri wamenya ari ni makoragwo ni maundu macio niyo mokaga nginya gusik even in my office they have come enough of them aya methini wa metagwo do congregation clergy by clergy we mean all the denominations na to a Kristo dena nginya aithiramu mokite nginya office magathikagiriria na ni maramenya uguo turoiga ni mani turateithia na ingi magoka kuria riu ndona case teno neno gwika atia kana ingi magoka nie he umwe wokire ndikuga umire ku anjirire nie ngoretwo ndi kanitha-ini na ndi mutungatiri kanitha-ini ihinda riganoni ihinda ringi makiria ma miaka 20 na ndiri ndahota kwira mundu maundu maria agereire ni na ndathikire ndambire kumaka ndambire kuma nja guthi kuhoya akinjira ta makadi ndahota kwira mundu ngi no to ndironia ni muraria nikio njukire kwaria na kuma hindi yo ni ahonire murimu uri ari naguo wa kimesiria that's how impactful it is riu ugakora sometimes ni mwonaga ringi mundu agikwandikira message yakwira atiriri if it is not you guys kiko yakwa ni guthira kirathiraga tondu riu turiga atiriri Monica you can imagine utikindu kiuri muno ta gutora irimu igire handu no iroire ciuragane and that's how andu mathi nginya counseling ire andu makoretwo magithiri matiragwa atiriri taru this I love uria Karo hota gutariria kaiga atiriri
mundu ri mutumia ubati kumuhariria atia. Number 2 ri orgasm ubati gukinya handu hariko. Nona maundu mare andu makoretwo magicafa thiini wa kiko. Otore tugire ati sex is like an epitome. Kiu ni githungu ndari oguo. Na riu nikio kinyitagirira kihiko na njira nene muno. Riu tukona ati andu ni maraturia ciuria nyingi muno na tukahota gukorwo tukimacokeria. O toguo ngwiria andu ingi moe kwaria horo igi sex wi mundu mwaganu. No muri ta define kiugo waganu ni kim. Uguo nigu. But now kwetukira andu makome mafans aitu. Ona okimakaga ndirathire na guku thiini mutumia biaka 60 akanjira ati ndiragira tata wa Murio. Acio nio mafans. Acio andu ni maturagia kana turagiro ni acio akuru. Nio acio nio mafans maria maingi. Acio nio meroragira. Ona tiga guthi kundu kuraihu turauga no waganu. Ikamba-ini kana gakairitu ni gathomithagio ni tatawe. Thio ganda manjagia guthomithio. Ithu no ithu tutetetikageria kwaria na twarega kwaria tuthia gwikira nduma-ini twihithite twikunikanĩtie. Riu koguo tugutura twikaga either twithogothanagia hatwika maundu maria matagirire finally muthenya umwe gukaripuka mundu ucio gutura emenete. One of the things riu ngugeria kunyitithania tondu inyuĩ ri mwatumirwo ni Ngai muke show ya self love tondu ni yokire automatically na tutingiwa kuria yaciarirwo. Atumia ingi maraugire na ni manjiraga kuma ndeĩtĩkĩra na ndeyenda even my sex life has changed. So ni ndirahota ku enjoy na ku accept uguo niguo hana. So it is the epitome. It is not everything. Number 2, kwina andu ingi mena mathina maingi muno makimeciria mathina maingi muno no mareciria ndawa ni sex. Ni twa misuse ritwa sex. Ni twa misuse giko kiu gitagwo sex. Nikio raigua andu magithie ku molest each other. Tondu ona thini wa ihiko ngwiciria nio andu aria mehiko-ini nio mena kwina marito rape nyingi gukira aria matahikite. Okay? So wathi wona wagia stress ri riu yatukire ta njohi kana dawa cia kulevya. Wona wathi wagia stress ugeciria ati nindi ndrenda sex. Wathi weka sex ukaigua wemena ukarigwo ni kideka. Riu mundu ucio reciragia ati riu ni kindu kiega muno wathi mwahutania ukaigua riu ni kideka ugacoka na thutha. Mundu ucio ina mental health related issues. From the research I've done, most of the mental health related issues iria twina cio muthi korwo no twitikire guthii barangi nyo turore sex has everything to do with it. And not just sex, sexuality na diseases maundu maria meganie na reproductive health. Atumia ni igana makoretwo makirite matekwari horo infections matirahota kwaria maundu ma no kuma twambia kumaria riu andu ni marahota kumaria. Ithuĩ rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ no ruo rurarega kwaria ndeto ici. Ona Mathai-ini ni maragia gutiri kundu gutaragia no ithuĩ twaria ri mundu ni aretigira na ingi ni tondu tuhithite religion-ini. Taru ngira thina ungi muno na taru horo wigi thina ungi tuconete thiini wa hikori ni andu kunyonga manke no ni gwika atia. So ukona atiriri kana imagine mutumia kwandikire agakwira atiriri ati muthuri wake amukoraga bafu wanyita amukoraga bafu agithondeka agitungata akaigua akiuga Nelu tondu nditata wanyure na no kohena mwirori urarigwo kunyonga manki ni na no kondo ngihota gutariria na ngugithangihota gutaria mwirori uria twirorera ukarigwo kunyonga manki ni gwika atia ri ni kwi satisfy kana kwi wikenia we mwene haria iri na githungu itagwo masturbation. Koguo kwina andu mekihiko-ini kana andu me relationships-ini no tondu ndaraiganirio ni muthuri kana ni mutumia wake agathie gwikenia. Kwina aria makigurite macini, kwina aria marahuthira moko mao, kwina aria marahuthira karati kana whatever it is kiria marahuthira. Iyo niyo itagwo kunyonga manki ngwenda gutaria. Karangeria ni kau ka mutumia uratwira miaka 65 ati ni areka ati na kamacini. Wagandure kumonika. Masiru maundu mara tutuganaga baithe ni andu matwiraga arafu ningi ukona atiriri utikiru kiru muno ta mutumia agikwira atiriri ati muthuri wake aturaga nja ya kihiko mutumia uyu akarigagwo ati ni thina uriku ndinaguo utikiru kiru muno toguo karo ariga gukura ati kindu gigugucokia thi ithu riu tukite riu confidence iyo turingi muno taru ndarona andu makiandikira karo makamwira atiriri atumia ingi maroya atiriri sex ni ya kunengera muthuri kana ya guciara na guciara gutiri undu ungi muno no riu ni mamenyete ni kindu kiega buro na society ya merita mutumia ndegia na mawigwi na ndagirwo ni gwitia na ndubati ku express ndubati kuga mutumia agirwo ni gwitua etu ane sawa
Riu ri mutirona ta muri anini muno gukorwo mukiheana ndeto ici. Let me answer that. Yes, age ni jaga muno. One thing I like about her ni gukorwo ati ena knowledge ya udagitari. But undu mwe gwenda kwira mundu raturora ni atiriri andu aria manaria muno horo wigi hiko kurorera ona mwiroreri ni arona asa ona wakeria ndakurora uguo iga atiriri andu aria manaria horo wigi hiko muno ri they were not married. One of them was Jesus Christ. He was not married. Number 2, mundu ngi wanaria horo wigi horo wa kiko ni Paulo. Aiga mungehota guikara mutari ra andu aya kaba guikara uguo no ni tondu wa mawigi ma mwiri ni weka mundu akorwa gietha tuta kuga atiriri ithure twikaga ri we do not go ithu twaragia maundu maria generally taru kwa muhiano no tuge atiriri taru togori ga atiriri taru hena undu wathomithirie muno mutumia ri abatie kuhutio ku mutware wega muhutie mutwe mu appreciate uthio wikare aragutariria into deep ona ati appreciation nere kwe wegi appreciation attention riu maundu macio mothe mutumia waku ugakora atiriri maundu macio mothe watarire ubati gutwara mutumia waku mukumutwara stages ri ona rake ona gwaku muci ni kuracenjia ona nigiteithikire kundu gukororari because undu mubati kumenya ni atiriri maya ri hena maundu mamwe tangiota ko argue na Monica. You cannot argue with the word of God. You cannot argue with the facts. Because now even if you argue with the facts ogwika atia ni mugite twana nake no korwo ni twigia na riu ndemurie ri ira tudari twire kama kale to Jim Liz ngeta gociro atiriri tariu mungithii gwikira show guo muthiaga na guku mutito-ini ndio ni kumurariri koguo na kwari gwitu mucie gicagi kwi mami gacuka kau twikarire ni kana tukira na tondu tira tungigweta no cicungirire ngui gitingurukira hakienda hakienda koguo tikwithita twai baithe tikwithita twathiete kuiha maito guo mwehithaga ona ti maito andu no matue kuhituka marigwa na riu njuri atiriri tariu mungithi uguo murathiete mugunda-ini kwa mamu wa Karori mwikore muri aikari na ndeto iria mwaragia ri na ni akwiraga haria wagirwo ni kuhutia mutumia ri ni agutaragiria haria nayo wagirwo ni mutumia haria agirwo ni kuhutia muthuri ri mutingikora magerio-ini makuhutania one I can't fake no korwo no wikore thini undu ta ucio but ndu mufti kumenya ni atiriri taru theici hatu ikarite ri twina munene undu mwe tungi avoid ni gukorwo turi ithueri tutikoraga tutiri ona in fact we have never met tutokana turi ithueri. Number 2, as we discuss ni twaragia na maundu maitu ithueri tukiana ati na ithue haha na tutingikira we have our boundaries tondu undu na you have to respect atiri twithini wa wira tukire na atiri taru thaici ri nini twaragia frankly tau ni tungitamura na Karo na by the way ono ngia njuri ati ungihe opportunity no wende no wende Karo eni no riri no boy no riri ni tondu wa ethos ne du mawatho maundu ma kiwira ngakira tondu kigwira atiri kanu imagine atiriri he undu Karo igire atiriri mugitikira mugitu ati uhoro wanyu ni wa gukomania hena kindu gikorwo gatagati-ini kanyu kieheraga bathia ni ehera gitio kiho ni kieheraga uri aranyonaga ngatiga kumuona tare ngirigi expectation ni ciake ringi areciria ni arakora ne dunga so ni tondu wa wira ri na nitukwenda ona andu matwirorere ni wonaga movies do you know andu acio makorwo mathia nginya gitande-ini they even act they are still married to kuri atumia ao but can you say ati andu acio they are in a relationship no sometimes kire mawira maya turutaga rimwe ni matuikagia thini wa mawira maundu mamwe makoragwo me very sensitive kindu kimwe gia bata ni ati ni kumenya what you are doing na niki kiho kenyongerere undu ucio ngugia roiga no kai kanya nduma no yuke riu ithuĩ tũtũraga maru-inĩ tũthaithaga Ngai ũtukũra mũthenya inyuĩ mwĩtoro thaa kenda ithuĩ gũkiuga tũkiuga mbugu tũgĩta Ngai kana reke mugwe mageri
Atire karo ya ndokugaga mbere atuingite Ngai nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ kũinga tũrainga gugaga atiriri ingirora gikombe gĩkĩ ri ndĩcirie gikombe gĩkĩ na ndĩki associate na sex hakiri ciakwa ciothe cigũtuĩka sexual no ingĩtua ũngĩthiĩ office tarĩthi gũtirĩ andũ me office gũtirĩ news anchors mathia magathoma mũthuri na mũtumia na mathia office na onao nĩ manorio ciũria icio tũragio makinya office nĩ moĩ nĩ office yake so ona ithuĩ twĩgũkũrĩre hĩngĩ yothe ũrona tũgĩka shuri ona kĩrĩa kĩngĩtũma tũkorwo tũtarĩ na merirĩria ma kwenda kũhutania nĩ tondũ rĩrĩ wa mbere hakiri citũ citirĩ hau na tũtithiĩte gwĩka ũguo neno nĩ office itũ so ingĩthiĩ office yakwa njaga cierĩ nĩ ndĩrĩkĩonaga kũndũ gwa kũruta mũtu so kiria wekira what you put in your mind is what you will be getting so is it ni ukinya no hote ku block he mundu uragia tire na muhotaga atia ku avoid temptation hiyo oge temptation ni ona yo no hote ku me block so tukiona na digwiciria ni tuonanaga twina sexual mind tutionanaga twina sexual mind digwiciria ni ndakira uguo ati twina show na ngugi uguo ngamuroraga uguo ngauga tugeciria tugutamurana iriria tari ukaro aratariria undu agatariria in details agatariria na wewe hau nduiguaga ni wahiuha mwiri one thing kindu kimwe gitumaga kiria njikarite hau uguo ri ndikagira meciria-ini ma mundu ratwirorera mundu uyu ri you know sometimes can you imagine I want you to give you a scenario kwina tari mundu matuthomithagia can you imagine mutumia we gicagi na mbeca cia guthii kuona ngaina niguo mutumia uyu agiyitwo ni infection fiu arari gwika atia Monica haya kwina mundu uraingĩrie thiini wa kihiko na kiko iki aringirie thiini wake ori ndaramenya niki mutumia ndamenya akiriendaga tondu undu wa mbere andu mati discuss agoro wigi sex andu mahikanitie ndumenya urona mutumia aku ndarakena ndareko na ndumenya gathina niki kana Ngai akwete opportunity ya kumuriria atiriri umuriria atiriri taru a very good example ni atiriri and you forgive me because you are saved karo ndakuria atiriri mundurume na mutumia hindi marakomania ri mundu afatie kumenya hinda ria kuingira mutumia atia ndiroria atiriri Monica ndiroria atiriri mundurume tiga kurugerera mutumia hariria mutumia uyu nginya hinda riaku ria kuingira riki atia nake moya ni wohorori eho ni tuthi kwi mundu ungi kwina andu angi moya atiriri nigetha makomanie no nginya makomanie ndumaini kati ni si jokie ukorie karo na tukare topic tukene atiri niki kingituma kihiko gukomania kwa andu eri gutwike new a very good example I'm going to give an example taru thimu ino yakwa rire yari njerori ndatindaga ngihutia uguo korora to apps naki no ruto ne yakurire ri no itinde hau na ndeka 10 itekuhutia uguo niguo mundu akoragwo created you are always excited on new things but cia disigikuraga ri sithia ciga no rutura nekio tugie to advocate gatiriri kiu wina kio ri tikindu kingi kiu wina kio ri mutumia ucio wina keri ni atia ungimwika ni atia mungika kiko kenyu gikare gikiruhaga uguo niguo twikaga we do not advocate for people to go outside the marriage we do not advocate for people to have side chicks nikio maundu ma mothe twaragirie nigetha riri muthuri atige kuona reason ya guthie nja amenya atiriri kire arathi na mutumia mutumia atige gwiciria atiri na njari nikuo kwega muthuri atige gwiciria na njari nikuo kwega nigetha riri mathondeke kihiko kiao taru ne hena topic tukita atiriri having sex in different places agimona nagira bedroom tukwa no muthie kitchen no muthie rungu rwa irigo no muthie kiugo kuringana na setting ture na atiri be creative you know nigetha riri to make it more exciting nigetha riri kiko gitwike more enjoyable twanjirie na kiugo kia Ngai na tukurikia na kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai kiugite atiriri ni Romans 12:2 kana 2:12 ati muikarage muki renew your mind so it's the same thing that we are just saying handu hakwa kuga ndukanyona gikombe giki ati tondu gitire na mai ri nduwe mai wikire kindu kiu tiga kuga ati mutumia wathi gucaria na kuunja kwi mutumia ka kwi muthuri how can we renew so turari renew mind ya andu oguo tu that's that finally ga point kage no tutinde haha do you know atiriri turoka gukuri gucokia atiriri andu aria mategaga muthuri waku ri nikimekaga haya andu ni matagagwo you know
wekane atiriri aniki kiratuma athuri mathie nje ihiko ukerwa atiriri mutaru uyo atwiraga atiriri ati kihiko ri mundu hinde ya kunene arumagira senses agas ithano kuona one mundu umwiriririe uhutie you touch wakira kuri ukuhutia ngoro uikuruke ukihutio guo o taste nga taste mundu ni nduri kungi kunungira hena kundu kungi gubatie kunungirwo na nitwikwira ndiku na nonaga mburi igikoguo utire nyamu ya gukuthita nungagira and finally kuigwa maundu macio mothe ugateithiririo uturi ukagira agikore hena undu ngai aturathimite kiri gucenjia ihiko we thank God for that. Amen. Ona ni tuguteithikire ari utaroiga ona munene ndrona gikenda kiria ara munene yake ndora ule ria gikongo kamenya bas maundu ni mega we ni ngwiciria ndiri ndarigwo ni kuria ciuria to muthi ni cianemana ni ndarigwo no ni wega ni tondu akorwo my take home ni ati murenda kurehe renewal thiini wa ihiko na nĩ twĩrĩga gũkorwo na cuha ya mũthuri ũraugaga atũrĩte imetwo we kwa ihinda. Yes, I watched that. Na I think the major contributing factor ya kĩhiko gĩkĩ gũthira nginyagia nĩ ũhoro wĩgiĩ kwaga kũheo rights ciake na nĩ twĩrĩga gũkorwo na mũtarani wĩtagwo wa kĩama na nĩ erĩga gũtũtarĩria atĩ need ya mũndũrũme ĩrĩa nene thĩinĩ wa kĩhiko nĩ intimacy. Good. Need ya mutumia ni affection na ni ndaigua kiugo horo wa the is koguo uyu ti undu ati utariho ni undu ukiriho nginyagia mafuku-ini ma psychology so ungienda kwirorera tabarira icio ciothe gutari na gucunga icuri cia miario uguthie channel-ini ya Ngugi wa Karanja nigetha wirorere Tata na Mama wa Murio Karanja channel yaku mataririo wega haria mangikuona ndimataririe okay thank you munene warikia munene ni cameraman witu twenda kugutiga ndandi araruta wira mwega by the way na ni ndume njega no ni ari na mutumia mutumia munene congratulations ni wethurire mundu wa bata ni ugienda kunyona guthie Ngugi wa Karanja MC TV YouTube subscribe ugithi Facebook wa Ngugi wa Karanja MC kwibanga Ngugi wa Karanja MC wetha ni uguciona na ni hetwo mweke by the way ndi mumemerekia kuria gwa Kameme TV muthenya wa Sunday tabarira etagwo kwibanga twaragiririo horo wi hiko ora tungiota guthie na mbeko tugiciteithia koguo ku ni ukunyona na ona ikorwo hau uguo no wanyenda no wende twaranirie ringi uria tungiguteithiriria kwetukira YouTube na Facebook na ni ndi muhonoku na ni hikanitie na ndungithie nja na ndingiuma nja ya kihiko ona ndingirota ngiwa ndi thengio muno na mbere ya Karo atwirite nake tungimunyita Hakaranja ndenda gutuma tondu gutire mundu tatumagwo ona mukuru ni atumagwo unengererie indo ici cia Tata wa Murio. Thank you very much mundu gwitwo Karanja ino ni umiwe Karanja ino etagwo happy vagina Jiro gwira wira ureruta wira wayo ni urika wira weno ri iteithagia pH ya mutumia haria kiga-ini giake no we hake na no hako ndedo no karatheka afu ni kagaru gathondeketwo ndu akado akabisius aya Karo nenda turekie na tukirikia ri some of these products ni indo iguteithiriria hari gikeno gia gitanda gia kihiko. Okay. Mwiroreri witu njitagwo Karo your health coach kana tata waku wa Murio na ngoragwo njikirite ngufia igiri igatu ya mbere niyo ya Tata wa Murio ya guthomithia sexual and reproductive health na riu ni undu wa ugithio ugithomithia uthiete ikinya gwa ikinya ri uthia ugatungana na mundu agokaga kwira atiri na Karo ri ndina thina wa maitho kana ndina thina fulani anja niki ngufia yakwa ya keri ngoragwo ndi solution provider so ni ngoretwo ngika research ihinda-ini ria miaka 10 makiria ya gukuona uri ngiteithia mutumia kana muthuri ni ndaigua ni thomete ni ukoretwo githoma muno horo wa kindu ta happy vagina so ni ndeka research ngacoka factory ngathie ngathoma ngamenya uri ngikurehera most of the products icio na ti nuthu ya indo iria ungitungana nacio so taru warora kindu ta happy vagina oil ni ya kuruta wira ucio ngugeuga ya ku balance pH ya ku reduce infections ya inspire ni gukorwa atumia ingi ni mokaga mena serious ya yeast infection na UTI
ungirora kindu ta the original dark chocolate yes. Chocolate ino ni ndindaga ngeria muno horo wayo tondu nigetha mutumia hote ku perform sexually, mutumia hote gukorwo aki calm down, mutumia rirathie through menopause ni gukorwo by the virtue ni thiete menopause ni njui ati uria mukinyaga handu karakara ngamenya ati ino ni hiteithagia marakara macio maikuruke, ngamenya ati ino wa mumunya ni ukugia meririria mako na muthuri, na ningire ni ukugia na discharge nigetha muthuri ucio hote kuingira akiumaga hagakorwo riu noguo. So ugakora ni tusumbi wa Epsom salt wa gukorwo ati ni wa gukurehe magnesium niyo mineral iria itumaga relax, blood pressure yaku ihorere, heart palpitations cikuruke, and all these things ngakorwo ngika research icio nyitete ni these are dried nuts. Ni ndirona cashew nuts, almonds, tutukanetie nuts tondu tumenyete value ya nuts hari mundurume hari mutumia. Hari mutumia ni balanceaga hormones wega muno na ni sigo provideagira na minerals iria urabatara. Hari mundurume ni sikuheaga zinc, na zinc ni weteithagia gwika atia production ya semen na sperm yongerereke na nigetha korwo na hinya wa undurume. Nikio wonaga andu a ruguru western maturana na tusugu either peanuts tusimo sim maturaga na hinya ucio. Riu aithu athuri itu to ni maregete kuria ri tugakorwo nacio. Karanja ni uraria nyamu ici ngoretwo ona ti haria ngari-ini ona imwe ni njukagirwo tuko ngaruma. It's one of our many powders. Ino ni powder turutete muti-ini witagwo maka. So red maka na kuri black maka. Red maka teithagia mutumia urathie through menopause, mutumia ura wagite hinya, mutumia ndari hinya wa ni kuri hinya wa mundurume na mutumia ndari hinya. Mutumia kio wachawi matakorwo mandikaga nguvu za kiumbe peke yake. Mutumia akoragwo na mewiwi na meririria ndari hinya wa mutumia. So red maka tumaga ugie no na utendero ucio nigetha njire no itige gukate iyo na gukorwo ningiriri ko aria mena infertility issues ono ngirora haha ni andikitwo it supports female fertility and libido igakorwo igikoguo. Dindaga ngithomithio horo wa kombucha. This is kombucha ni probiotic ire teithagia ku balance the gut, uthondeka atumia ngothi na njuiri na maundu macio mothe. Ici ni nuthu ya indo iria ungiuka ukore ni tondu ngoretwo ngika research na Carol Your Health Coach. Njitagwo Carol Your Health Coach ni tondu ndoraga maundu ma kimerera maria maturigiceirie uria tungimahuthira kurigiriria na kuhonia mirimu. So to sex mundu ndakandorage ogwa konago sex gwiciria andu aria meroragira show itu ya self love ni moyo na ndikorago ogwo. So Carol Your Health Coach ngoragwo ngirora the natural resources iria cingituteithia taru na riu ogwo tuikarite rungu rwa muti uyu. It is doing something. Heno duireka. So ugikorwo ugifatara services cia Carol Your Health Coach no ukethika taoni Witeithie house ni building area consolidated bank ikoragwo. Wona waingira hau murango-ini ndutaga wira uyu wothe na R&B na ni urona guku no green na white. R&B ni rejuvenating nature's beam. Kugo wona waingira Witeithie house ukuona tumakinya turakwira uri uguthie lift-ini wambate nginya second floor uthie room 201 kana room 204. Ngai ni atuteithie tukahota guthie macinani uguo tugathie riu na guku Murang'a turi gwiciria Saturday mweri 1 September ni tukahingura branch haria hau gakuhi na stage. So twi tauni ya Ruiru tauni, twi tauni ya Thika, twi tauni ya Murang'a, twi Karatina, twi Naikuru, twi Rongai, twi Kiseria, ni turathi Mombasa, turathi Mwiki na turathi Kirigiti mweri wa September. So wona wenda kumenya ndeto icio na urio ngimanyita ri 0711 621563 kana 0750621563. Ungihora namba icio cieri ni cigukuhota gukwira uhure uge ndi hanae no wi hakuhi nani ugutumwo kuri ucio. Ningi ungikorwo wi diaspora tondu ani kwina andu makoretwo magitwariria muno kuma diaspora no uthie www.rnb.co.ke ona kana social media ciakwa ciothe YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok kwa janga kumurikwo mafans makoragwo me maingi muno nio matinage tu video tu tunini magathi magekira o haria tugite undu uraigwika ta wi muritu gaikio. So njitagwo Carol Your Health Coach na ningi gikoragwo Metha ya Kagoni every Thursday tugithoma horo wa self love tondu nie ndi umwe wa aria meyendete muno na ni I am an advocate of self love. Thank you Carol. Yes. Haya na mwiroreri tugitiriha ni gwikiriire suggestion igiri haha. Ino ni ya mundu gwitwo rugano rwa Carol Your Health Coach no igwire agweta experience re early menopause niki ni agukwira thini wa rugano ru na ruru rungi ni rwa mundu gwitwo Ngugi wa Karanja his journey kuma rio munini
nginyagia hau akinyite rugano rwake nĩ ũkũrũigua hau ũguo atũtarĩirie na njĩra ndikandikĩru. Now nĩ waigua intention nĩ kweruhia ihiko, koguo aranĩria na Karo nigetha ukorwo ukiguidwo nginyagia kuheo counseling na kuheo some of the products iria cingĩrehe gĩkeno thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku. Karaja, thank you so much. Auntie. Karo, thank you so much. Thank you. Na ni njĩtĩkĩria njuge thank you kũrĩ inyuĩ na Ngai amĩkire cio ndaikara gatagatĩ. Niĩ ndĩcirĩtie na ndatwĩre ndĩtigĩrĩte kamera ũũ nĩ ũrandutire arete kĩrathi kamera-inĩ ndaumĩra nawe ũkenyita guoko. So inyuĩ rĩ ndĩramwĩra thank you nĩ tondũ nĩ mũteithĩtie nĩ mwarutire kĩheo nda itoĩ nĩ ndĩ nakĩo. Ngai amũrathime na mũkĩrĩgana. Ndũgĩtũcokerie ũkona niĩ ũkĩnjokeria. Na niĩ ndirenda mbia. Ũrenda kĩ? Nĩ ndĩ na mbia. No ririkana ũrĩa wa mũgu araugire ndũngĩrĩa kĩndũ kĩene. Haya kũrĩa. So coke we mwanaku. Nĩ wĩmwĩrorerio rĩngĩ ngũririkania ũngĩenda gũka gũcera kũndũ kũhoreru ũhorerio meciria ũrehe mwendwa waku gũkũ ũkĩmũhake tũguta tũtũ twakĩrwo kuja hapa Stanley Haven na nĩ mũgũgĩkorwo mũgĩkĩerũhia kĩhiko kĩanyu. Niĩ njĩtagwo Monica Kagoni na ĩno nĩ metha ya Kagoni.